spinal injuries rehabilitation. Ni kuga atia mundu ena matihia matiganite ma munyiginyigi munyigimigi ni uraririkana ni gutwira gwati uteithagia muno gutuhe balance na maundu maria mangi thiini wa mwiri. No rimwe munyiginyigi no utihio mundu accident ni mundu ni agire na paralysis mundu ni agire na maundu maingi maria tukwirwo ni Susan uria ni physiotherapist twitaga nigetha gatuteithiriria na kumenya maundu matiganite. So mundu ni arikia maybe guthinjwo akorwo arari na surgery kana spinal surgery akarikia na spinal surgery agacoka hitaringi oro hindi arikia ni kuinuka mucii kana ni gufatara gufuatirwo ni physiotherapist nigetha mazoezi maya mahote kumuteithia gucokereria fiu. Kuhona twiragwo ni process mundu ndahonaga na muthenya umwe tondu andu ni mari kaundu uma thibitari koguo turaki expect hitaringi mundu akorwo ni ahonire hau hina hit but healing is a process kahora kahora. Ona mundu ma thibitari ona uma guthinjwo ona no akwire ne aracoka surgery sta 13 koguo tukaelewa to rimwe ni nyonaga ni tuheaga arwaru itu pressure and especially family members itaringi maigwe ni wathie India ma expectaga ugiuka maundu mothe makorwo mebangite utarura aya arare Kenyatta koguo ugiuka marakuria niki turashiragia tondu ni wathinjwo that is all ni kuri mirimu nginya ungithinjwo na maita 10 ona taringi mundu cia gutura hitaringi maisha make mothe abataranaga thibitari koguo tutigakorwo na meciria makuhe andu aitu pressure tondu murwaru akiurio ciuria icio ni iguaga agicoka nathi akarigwo riu andu aya mahe pressure gwika atia. So nikio twina Susan Jane ni egututeithia ku understand horo igi spinal injuries no menye munyiginyigi ni utikaga time gukorwo ukihona. So tugeithie twire how are you na muda mrefu na kupotea. Thank you muno Wambui. Ni njurite ona andu a Murang'a ni maranjuragia Wangari niki tutakuonaga ayo itagwo Wangari njitagwo andu eri akiri njitagwo Wangari kuma Murang'a aria Kaharati ndina murata wiruragira muno itagwo Maina wa farm ngumugeithia muno na tondu turariria uhoro uyu muthi ni umwe wa aria mageire spinal cord injury nigwenda kumugeithia muno haria Kaharati na ni aroraga show ino yanyu muno na ndi mukenu muno gukorwo haha twaririe uhoro wa spinal cord injury na uria riu physiotherapist kana tumitaga rehabilitation ateithagiriria murwaru uyu thutha wa thieta kana ona ataguthie thieta tondu ti othe mathiaga thieta riu tondu physiotherapist ni nyonete andu ingi hitaringi makaga gukinya grades iria cirendekana cia gutuika a medic but maybe magacagura the practical way ya gukorwo me physiotherapist nigetha mundu atuike physiotherapist awe abataranagia gwika atia. Wa mbere no mwaka ukorwo urikitie githomo kia form 4 na KMTC ni thomithagia physiotherapist grade iria moyaga ni C minor ni C C na no mwaka ukorwo wikite biology kana physics kana chemistry na ukorwo hitukite mathabu na githungu no ningiriri kwina uria maroraga ndauga kuhituka kwina uria maroraga urabatara guthie miaka igana akorwo ni degree uthiaga miaka 4 akorwo ni diploma ugathie miaka 3 akorwo degree miaka 4 diploma miaka 3 ona tukafago sacrifice mwaka ucio mwero rimwe mundu agike degree no ningiriri Wambui iringanaga na grades iria ugite tondu kwina grades iria cigugwitikirithia wike degree na kwina grades iria cigugwitikithiria wike diploma muno ni grades ciroragwo baroso wakirikia diploma no makuhe chance ya upgrade wega fiu ni wega fiu na ni kiu ni kiu kindu kirekika muno Kenya andu aria mekete diploma no mahote kuongerera mathomo mao haha Kenya tene andu mafocio guguthie no thiku ici no hote kuma diploma guthie degree wega muno we Kenya na Egypt especially Egypt they are very good na maundu ma physiotherapy ona South Africa no riu Kenya ni thiete na mbere muno tondu na no weke masters yaku Kenya no weke PhD yaku Kenya so thiku ici at least no weka consider deka kosiriku ina mawira availability ya maire hana atia nima Wambui ningi physiotherapy ni njega muno tondu tugaga atiriri akorwo ni ureka physiotherapy warikia thukuru to mwaka uthie handu wandikwo wira akorwo wina mama wanyu na tuge ni arageire spinal cord injury iria turaririe umuthi
wethaga physiotherapist agokaga kuona ukamũrĩha ngiri ciake 2 kana ngiri 2,500 kana ngiri 3 ndĩnduona irio cia mũthenya ũcio nĩ kũria ndĩnduona credit na mwana arĩa ni na mwana arĩa na maisha cia kiama na maisha magathonga na maisha magathonga Wambui physiotherapy nĩ kosi njega mũno na ina benefits nyingĩ mũno na kwĩna akorwo nĩ KMTC kwĩna kũndũ kũingĩ kũrĩa gũbundithagia physiotherapy good so spine twambe tumenye mũnyiginyigi ũhana atĩ anatomy yaguo na mathĩna marĩa mangĩũgĩa na matihia marĩa mangĩgĩa mũnyiginyigi yes rĩu mũnyiginyigi nĩ tuge nĩ kĩndũ fani mũno tondũ wa mbere yanjagĩria mũtwe-inĩ ĩgathirĩra mũgongo mũnyiginyigi ũyũ nĩguo ũrutaga nerves iria ciragũteithia rĩrĩ kuhota kuoya moko igũrũ Wambui ũrĩa ũratagĩria kuoya guoko igũrũ kũmwe kana merĩ thikũ ici woya kũmwe andũ marataũra ũndũ ũngĩ na woya merĩ still no so merĩ oya merĩ but tuoya gũthoma tutinoya gĩciaca no ũguo woyete moko merĩ nĩ nerves ciragũteithia kuhota kuoya moko macio na nerves icio Wambui ciumĩte mũnyiginyigi-inĩ ũrĩa ũrahota kũrũgama gũkũnjũra iru gũthiĩ nĩ nerves na nerves icio ciumĩte ciumĩte mũnyiginyigi no mũnyiginyigi ũyũ wanjĩtie mũtwe-inĩ kũndũ twĩtaga brain kana hakiri ũgacoka ũgacoka na gũkũ thutha ũgaikũrũka nginya mũgongo-inĩ na mũnyiginyigi ũcio kũrĩa nerves ciumĩte no ũtihio na nĩ ũtihagio nĩ maũndũ maingĩ no akamwĩra tũthiĩte na mbere Wambui ndikuonie mbica that's okay thiĩ na mbere nguonie mbica nĩgetha rĩrĩ tumenye kĩrĩa tũrarĩria nĩguo aya no gĩthiĩ harĩ mbica nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ social handles citũ tũria ndagĩtarĩ Instagram na ũngĩthiĩ thĩinĩ wa X thikũ ici maũndũ marĩ mitandao-inĩ nĩ ũgũtũkora na 22488 YouTube nĩ tũrambĩrĩria gũka live thaa ici no ũtwĩrorere kũgerera thimũ yaku harĩa hothe ũrĩ thĩinĩ wa Citizen Digital nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩrorera tũrore spinal cord thangiũ mũno Wambui rĩu mũnyiginyigi witũ wanjagĩria haha hakiri-inĩ ũgacoka ũgaikũrũka ici ũrona haha Wambui ici twĩtaga mahĩndĩ ma mũgongo kana twĩtaga spinal vertebrae kana spine no mũnyiginyigi ũkoragwo haha gatagatĩ nĩho mũnyiginyigi ũrĩ kando wa mahĩndĩ maya haha nĩho nerves ciumaga mũnyiginyigi ũyũ Wambui reke coke thutha haha nĩgetha rĩu tũthiĩ tũmenye mahĩndĩ maya makoragwo mũnyiginyigi-inĩ mahĩndĩ maya makoragwo magayanĩtio wa mbere twĩtaga cervical ici nĩ iria cikoragwo ngingo-inĩ haya wauma haha ngingo-inĩ haha mũgongo-inĩ igũrũ twĩtaga thoracic nĩ mahĩndĩ maya haha cervical tũkoragwo na mahĩndĩ 7 twakinya haha thoracic ũkoragwo na mahĩndĩ 12 wakinya hau mahĩndĩ maya mangĩ metagwo lumbar macio nĩmo meha waist-inĩ waist-inĩ haya ici cikoragwo mahĩndĩ 5 kana nĩ ndĩ ndarwara kau nĩ ũrĩ warwara haha out of na ngũcira nĩ kũhigũka ndambire I think kũhigũka kũgũrũ then nĩgĩo gĩbuata kĩo citwaranaga atĩa citwaranaga nĩ ngũkwĩra thutha wa hau tũkoragwo na ici igĩrĩ cia mũico nĩcio sacrum na coccyx no ici cikoragwo cinyitanĩte gatagatĩ ka mahĩndĩ maya Wambui nĩ wona nĩ ũrona gacĩra gaka ndiũ kana nĩ ũrona tũcĩrĩ nĩ ũrona gacĩra gaka haha nĩho mũnyiginyigi ũkoragwo rĩu kando wa mahĩndĩ maya nĩmo rĩu nerves ciekaga ciumagĩra Wambui ũthiĩte tuge wathiĩ Mũrang'a gwitũ Kaharatĩ karĩe mbembe ngari nĩ ĩrathiĩ mbio nĩ ĩrathiĩ haraka mũno ũkagĩa na accident mahĩndĩ maya makaĩka atĩa makagũthwo magũthwo mũnyiginyigi nĩ ũnyitagwo nĩ ũtihagwo mũnyiginyigi watihio nĩguo rĩu tũgĩaga na kĩndũ gĩtagwo spinal cord injury spinal cord injury ĩno nĩ ũndũ wa mũnyiginyigi nĩ weka atĩa nĩ watihio no mũnyiginyigi ũyũ ũtihagio maita macio maita merĩ no
no tihio biũ kana no tigio hanini niguo watihio biũ niguo ũkoraga kĩndũ twĩtaga paralysis ndirarĩkana wega mũno ũkĩintroduce nĩ ũgire paralysis paralysis nĩ kuga atĩa Wambui like ingiuga atĩa ta kuonja kwa nyama kana muscles kwaga hinya kĩndũ gĩa kerĩ nĩ rĩrĩ kũigua feeling sensation tuge wĩikarĩte hau thĩ ndũraigua ta wĩikarĩte thĩ kana no wĩikare thĩ ũgaikara ihinda rĩnene na ndũkũmenya nĩ wĩikarĩte thĩ nĩ wanyita we ndũngĩhota gũikara hau ithaa rĩmwe nĩkĩ ũtangĩhota gũikara hau ithaa rĩmwe Wambui nĩ kũganda na nĩ ũraganda nĩkĩ nĩ ũndũ wa sensation no rĩu wagĩa na spinal cord injury ĩyo nĩ wagaga kĩndũ twĩtaga sensation koguo ũkaga kũmenya atĩrĩrĩ nĩ wĩikarĩte handũ hamwe kwa ihinda rĩraya waga kũmenya ũguo kĩndũ kĩrĩa gĩkoragwo na thĩna mũno nĩ kĩndũ twĩtaga ngothi nĩ ũndũ wake Wambui wĩikarĩte handũ hamwe ihinda rĩraya ũgakorwo na kĩndũ twĩtaga pressure hakorwo na pressure no ũkorwo na na kĩronda na nĩkĩo ũmũthĩ rĩu twĩ haha twarĩrĩire atĩrĩrĩ ũkũhota kũgirĩrĩria pressure ĩyo ya maũndũ ta macio so tano mũhaũndĩ na kĩũria nĩ njigua Dr. Chege Mwangi orthopedic surgeon agĩtwĩra atĩ ũguo mũnyiginyigi ũikarĩte wĩesi ũguo nĩguo ũbatarĩte gũkorwo atĩ ũngĩrũnga hanini kana ningĩ ũgĩe na twacitaga atĩ diameters nĩguo mathabu rĩu nĩ nyonaga harĩa maingagĩrĩra ũngĩgeria ũgĩe na shape tofauti nĩ thĩna can we call that a spinal injury? Not really. Not really. We can kĩrĩa tũngĩka nĩ atĩrĩrĩ no tũmĩte spinal cord injury no ĩrĩa ndĩndĩ akwĩrĩtwo na maita merĩ gũtihio hanini na gũtihio biũ koguo no tuge nĩ spinal cord injury no nĩ ĩrĩa ya hanini ĩrĩa ĩtarĩ ya biũ ĩrĩa twĩtaga lordosis no tũmĩte spinal injury no aca nĩ rĩrĩ rĩu nĩ ũrona ĩno nĩ ũrona spinal cord ĩno itũ ti spinal tũmĩtaga spinal vertebrae shape ĩno rĩu lordosis rĩ nĩ kũingĩra nĩ ũrona haha tũtigire mahĩndĩ maya nĩ magayanĩtio tofauti rĩu haha halamba hagakorwo haingĩrĩte mũno hakaingĩrĩra mũno ĩyo nĩyo twĩtaga lordosis no nĩ ĩrehaga thĩna ũgakorwo mũndũ nĩ araturwo nĩ mũgongo nĩ ũndũ wa lordosis no arabu rĩngĩ rĩrĩ kana ĩkaga gũkorwo lordosis ĩgoka na mwena ũyũ yoka na mwena ũyũ tũmĩtaga reduced yakorwo reduced ningĩ karehe thĩna koguo yaingĩra mũno nĩ thĩna yacoka mwena ũyũ nĩ thĩna nĩkĩo tugaga atĩrĩrĩ ũraba gũkorwo na ĩno normally ũtanauma hau ndĩrenda tũrore functions kana mabata matiganĩte ma parts cia mũnyiginyigi na twambĩrĩrie na harĩa cervical ĩra support tũikũrũkĩte thoracic tũikũrũkĩte lumbar sacrum na hau coccyx thangiũ mũno nona cervical ĩno ĩkoragwo na bata mũno tiga moko ũrĩa ndakwĩra ĩkoragwo na nerves iria cigũteithagia kũhihia tũmĩtaga phrenic nerve yumagĩra haha phrenic nerve yumagĩra haha koguo cervical ĩno ĩkoragwo na mahĩndĩ ma ngingo rĩu nĩ rĩa mbere rĩa kerĩ nĩ rutaga nerves iria cigũteithagia kuoya moko gwĩka maũndũ na moko wa kerĩ nĩ ĩkoragwo na nerves ĩrĩa ĩgũteithagia gwĩka atĩa kũhihia nĩyo tugaga phrenic nerve uma haha tũthiaga thoracic haha tũkoragwo na bones igana 12 ici cina bata mũno tondũ icio nĩcio cinyitanaga na ribs nĩwe ribs baru thangiũ Wambui baru cinyitanaga na baru cianyitana na baru cikahota kũnyitĩrĩra gĩthũri gĩaku cikahota kũnyitĩrĩra ngoro yaku cikahota kũnyitĩrĩra indo icio ciothe ci haha gĩthũri-inĩ wauma hau tũkoragwo na kĩndũ twĩtaga lumbar haha rĩu ici nĩcio lumbar na ĩno ya thoracic nĩcio mũno cigũteithagia cianyitana na muscles cigagũteithĩrĩria gũikara nĩ ũguo wĩikarĩte thĩ nĩ ũndũ wa thoracic na lumbar nĩ mahĩndĩ nĩ mahĩndĩ kũnyitana na na muscles cigagũteithia kũhota gwĩka atĩa gũikara thĩ twakinya haha thĩ sacrum na coccyx haha hagũikarĩra icio nĩcio cigũteithagia ũkahota kwĩigĩrĩra ũritũ gĩtĩ-inĩ nĩcio mahĩndĩ maya sacrum and coccyx hau halamba haha halamba yateithagĩrĩria hanini na sacrum na coccyx so na also he ũndũ mũnyiginyigi ũkũhe mwĩrĩ balance
Ni undu wa nerves ni uteithagia ni undu wa nerves tondu ona haha tugo ona nerves iria ciratuma nerves iria ciruma haha icio citeithagia nyama ici ni ona nyama ici cikahota gwika atia gwigatha cikahota guguteithia ukahota gwika atia ukahota gwikara thi. Okay, so thank you Susan. Tugithina mbere ndina kiuria kingi hariwe ndimureka muhuhie haha to mwahuhie tutikugia na ugi. So ni turore he handu thia gucera ha kienda ni hari spinal injury center ya Kanju na ni majakaga muno tondu most of the rehabilitations matirihagia kana ugakora mararihia 20 bob o muthenya nginya gukoma na kuhe irio ngane kindu 300. There is one here kienda. So na he muiritu we oguo uri thukura ona murata kugathi kumacerera na ni ngoraga hita ringi ona mundu uraigwa kirwa atiriri mundu aikarire wheelchair just because maybe how watu ni alamba-ini kana thoracic karathukanire handu hani na maybe taringi araguthirwa gardener ni rugiri aracehaga maundu maria twegoro uguo mamuturire. So ni maundu mariko mangihitana mauturire witu wa muthenya spine ingigena na thina na ngĩ mũno wa mbũita ũrĩa ngwĩrire wa mbere nĩ mĩtino ya bara ya kerĩ nĩ kũgwa kuma handũ he igũrũ mũno tuge ni wona maembe ni makurite mucie ukauga atiriri tareke kihambe muti uyu thie ngeke atia thie njoe maembe macio we hau iguru ukaga kwinyitirira wega waga kwinyitirira wega ugeka atia ukagwa thi wagwa thi mugongo ugakoroke niguo taringi wenyitirira na mugongo ukagia na spinal cord injury kana mugongo ugakorwo na fracture ya mugongo wagia na fracture ya mugongo munyiginyigi ugakinyirirwo. Kindu kingi ni ta andu aya mahaicaga miti ya thitima tuge ni marathie handu guthondeka thitima makahaica ku miti-ini ya thitima mahaicite ku matari mekirite ngia icio cia kumagitira mundu ku muti-ini wa thitima iguru akagwa agwa thi mugongo ugakorwo affected ugakinyira munyiginyigi koguo macio ni maundu maria mangituma riri munyiginyigi ukorwo affected. Ita hitaringi rimwe ni tukoraga arume maremirwo ni uhoro wa kugia hinya wa kuonana kimwiri enoso hamu ya kuonana kimwiri just because spine ni affected. Ni tukorora macio na mangi maingi wona twacoka thiini wa gicunje gia keri anigetha tugithie hari go gicunje gia gatatu ni tugukorwo tugika practical cia kumenya atiriri ni atia tungihota ku rehabilitate munyiginyigi witu anagia na thina rothe wa munyiginyigi kana mundu mukonainie hari kiurio ngenda kumuriria itikira guturumiriria 22488 ogwiraga kimenyo umwe ndatuire na ningi wanorwo ni wohiga na wohiga gukira ira tugucokoro riu gicunje gitari kunene gia keri. Would you like to work in Dubai or Saudi? M-Ajira is connecting you with top employers in these and many more countries. We have openings for jobs as taxi drivers, bike riders, cleaners, security guards, construction, and many more. We offer full recruitment support from application, placement, and guidance on visa processing and onboarding. To apply, visit our website www.m-ajira.com. Complete your profile and our systems will automatically match you to the right jobs. Find us on TikTok at m-ajira.digital or Facebook at m-ajira or call 0709 488881 for more information. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. New term, new goals, hakuna stress. Wazazi wanajua when it's back to school, Naivas always comes through. Everything they need, locked in. Variety, sorted. Prices that save in January, on point. Get up to 50% off on back to school essentials, uniforms, shoes, stationery, mattresses, and more. Start strong, save smart. Give your child a champion start to the school year. Naivas saves you money.
hihi niki kiamũranagia cukuru cia Medical and Health Sciences cigakorwo ciĩhotanĩire kũiga meciria harĩ ũgima mwega wa arutwo, kũmenyerera arutwo aitũ, mathomo na ũthuthuria wa gĩkĩro kĩa igũrũ, gĩtĩo kũrĩ arutwo aitũ, kũrutithania wĩra na mũingĩ, marĩhi mabacĩrĩre, gwĩkĩra arutwo aitũ hinya wa gũthiĩ na mbere na ũigananu ikĩro-inĩ cia mathomo na marĩhi. Karibu Imperial College of Medical and Health Sciences. January 2026 intake nĩ ĩrathiĩ na mbere campus-inĩ citũ cia Thika na Naikuru. Welcome to Imperial College of Medical and Health Sciences. Uge waku. Oyo nĩ uge waku. Uge waku. O muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tugatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria, ũrĩmi, rĩrĩa twatua macani maingĩ tũkerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa, ũteti, mwathanĩre wa kaunti, naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka. Mbeũ njĩthĩ makeitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata. Nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya Horo ũrĩmi. Uge waku nĩguo uge witũ. Amu ota gĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiuma naguo. Na nĩtũkwenda inyuĩ andũ Inooro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu. Inooro TV titagũkũ kumagwo. Nĩ twacokereria twĩ thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ na tũgĩcokeria twĩna Susan Jane, she is a physiotherapist na aratuthomithia ũhoro wĩgiĩ kũrehabilitate mũnyiginyigi na nĩ twerwo mabata matiganĩte ma mũnyiginyigi na itũmi iria ingĩtũma mũnyiginyigi ũkorwo na injuries ona kana matihia, accidents oro ũndũ ũmwe na nginya maũndũ mangĩ matiganĩte. Mũndũ nĩ ahambire mũtĩ-inĩ kana hitarĩgio na nĩ agũire na mũtino wa barabara wa ngari, mũndũ nĩ agũire nyũmba falls. But tũtinarĩ ũhoro wa falls magwa tũtinarĩ ũhoro ũcio wa tairo nĩ ũkorire ofici igĩthambio. Let's talk about that. Tutanathi na function hiyo ingi. Ugakora mundu ni athire bafu, tuge bafu ndiri na tairo njega, agaslide akagwa. Nĩtũmwe gukorwo na gutihio kwa mũnyiginyigi. Kana tuge ni ciana cirathaka mucii, cikurora balcony wega. Ugakora mwana ni athire theku. Hau no agĩe na spinal cord injury kana gutihio kwa mũnyiginyigi. Kana andu kuhurana, ugakora mundu mwe ena hinya gukira uyu ungi. Akamuiga thĩ o rĩrĩa aramuiga thĩ agakorwo na thĩna ũcio wa gũtihio mũnyiginyigi. Ona iratu ici citũ twĩkĩrĩte nawe na twambĩrĩria practical niĩ mwĩroreri nĩ ngũciruta ndiĩ rĩu ti rĩrĩa twambagĩrĩria tabarĩra nayo rĩu nĩ ngũrire rĩu nĩ ngũragũrire so tũciruta but also ndanona high heels itwarĩte especially the dancers no akĩmona tũtekwenda kũgweta mabũrũri macio nginya gũkũ amwe na makagĩa na injury nĩ ũndũ wa iratu iria maraina nacio dashi. How issue muno dasi ici cikoragwo na hinya muno kana ugakora mundu ni ahaimbire handu kana ni anyitĩrĩire kana ni athire ni amenya moves iria dito muno ugakora ta rĩngĩ akidance ni atihirie mũnyiginyigi wake kana ni agũire tugakorwo na mathĩna ta mau. So no atwĩra wa mbere hihi tarĩngĩ nginya ũkorwo nĩ kũ move moko nginya gũtũra move moko nĩ mũnyiginyigi ũraruta wĩra nĩ nerve cia waciĩta cervical haha rũgongo cervical center. So rĩu toke harĩ tũkwarĩtie ũhoro wĩgiĩ athuri mũndũ turuge tarĩngĩ mũthuri nĩ agire hamu ya kuonana kĩmwĩrĩ mutumia oso nĩ kũrĩ andũ gũkora nĩ marethiĩra kahinda kanene matekwenda kana kanini karauma matekumenya yes no kũrora maũndũ mangĩ kana mathĩna mangĩ nĩ marĩkũ hihi tarĩngĩ nĩ kategori-inĩ ya marĩa mangĩ mangĩongererwo mũndũ atihĩtio mũnyiginyigi. Nĩ wa boy na nĩririkana ngiuga kwĩna mĩthemba ĩyo ĩrĩ kwĩna gũtihio hanini na kwĩna gũtihio biũ. Ketwarĩrĩrie gũtihio hanini na gũtihio biũ. Toga nĩ gũtihio hanini ugakora mũnyiginyigi ũyũ nĩ ũtihĩtio no nĩ ĩrahota kũruta wĩra wake. Nĩ wanyita koguo ugakora nĩ ũrahota kũruta wĩra ugakora mũrwaru ũyũ no akorwo na hinya wa muscles no ti ũrĩa abataire. Akorwo nĩ arahota kũigua sensation ĩho no ti ũrĩa ibataire. Na ningĩ kwĩna gũtihio biũ. Mũrwaru atihio biũ nĩguo rĩu anjagia kwaga na iringanaga na kuria atihĩtio. So tutinarĩria ũhoro ũcio nĩ ngwendaga nĩ wega mũno tũcoke ũrĩo ho
Aya, no twina mahinda mothe ithuĩ gũkũ sisi tuko sawa sawa. Reke tucoke oho thangio muno riu ĩ akorwo nĩ atihĩtio haha cervical ũkoraga mũrwaru ũyũ ĩ akorwo atihĩtio tugaga cervical vertebrae 3 ya gatatũ ririkana haha tugire kwĩna cigana mũgwanja koguo ya gatatũ nginya ya gatano ũkoraga mũrwaru ũyũ akorwo nĩ atihĩtio biũ ti hanini akorwo nĩ atihĩtio biũ ũgakora ena paralysis kana wonje reke tuge wonje no thikũ ici tutiendaga kuga wonje reke tuge ũgakora ena paralysis ya moko na magũrũ wanyita koguo moko make rĩ akorwo rikandorarĩa gũtihio biũ akorwo nĩ atihĩtio biũ ĩ moko makaga hinya na sensation kana kũigua gũkaga hinya na magũrũ akorwo nĩ atihĩtio haha thoracic mũno haha ya 12 gũikũrũka ũgakora rĩrĩ waist-inĩ yake ndangĩhota gwĩka atĩa gũikara thĩ ningĩ gũikũrũkĩra gũkũ thĩ magũrũ makaga hinya akorwo nĩ haha lama-inĩ gũikũrũka ũgakora rĩrĩ magũrũ matirĩ na hinya kĩndũ kĩngĩ akaremwo kũnyitĩrĩra kĩoro gĩake kĩoro kĩnini na kĩoro kĩnene na ona ũguo kugaga Wambui ũhoro wa hinya wa kĩũrũme ũgeka atĩa ũgathira nĩ ũndũ wake nĩ ũndũ wa mũnyiginyigi nĩ wĩkĩte atĩa nĩ ũtihĩtio biũ koguo mũnyiginyigi ũcio watihio biũ ũrĩa ũrateithagia mũrwaru ũyũ kũhota kũnyitĩrĩra kĩoro kĩnene kũhota kũnyitĩrĩra kĩoro kĩnini kũhota gũkorwo na hinya wa kĩũrũme ũgakorwo wĩka atĩa nĩ ũthirĩte no akorwo nĩ ũtihĩtio hanini mũrwaru ũyũ ena kahinya nĩ arahota kwĩigua na ena muscles yake cina kahinya hanini rĩu ithuĩ physiotherapist tutikuga onacio matihĩtio biũ tutimonaga onacio matihĩtio hanini ithuĩ nĩ tũmonaga tũkamateithĩrĩria mazoezi nigetha hinya ũyũ ũgeka atĩa ũgacoka okahora ũgakora mũrwaru ũyũ no ahote kũnyitĩrĩra kĩoro gĩake kĩnene na kĩoro gĩake kĩnini ndĩrenda kũrora ciana cia cerebral palsy CP twana tũtũ nĩ ũkoraga hei tarĩngĩ tũmwe nĩgetha tũhote gũcokereria marabatara daily rehabilitation kũringana na nĩ njũĩ tũrĩ twathoma haha mwĩroreri na Dr. Wachira John ũhoro wĩgiĩ mĩthemba ĩtiganĩte ya cerebral palsy but ciana ici nĩ ũgũkora cirabatara therapy daily ona ti ĩrĩa ĩragwo maita matatũ kana once a week ici nĩ cia daily so mũnyiginyigi wao ũkoragwo ũhutanĩtie hana condition ciao ciana cia CP mũno thĩna ũkoragwo haha hakiri-inĩ tondũ twĩmĩtaga birth asphyxia na mũno ĩhanĩkaga wana mũnini biũ kana agĩciarwo rĩu akorwo thĩna uma haha hakiri-inĩ ũthiaga nginya gũkũ mũnyiginyigi-inĩ ũgakora rĩrĩ hinya wa moko nĩ ũkoretwo affected hinya wa magũrũ nĩ ũkoragwo affected no ningĩ rĩrĩ therapy atauga therapy njugaga occupational therapy nĩ mateithagia mũno na physiotherapy nĩ mateithagia mũno ici ciana cia cerebral palsy nĩgetha tũkongerera tũmĩtaga quality ya maica mao ya mũtũrĩre wao ndĩna kategori ya ciana ici ingĩ ciĩna ũhoro wĩgiĩ hydrocephalus kana ciana iria tũkoraga cirakũra mũtwetu na mwĩrĩ ũyũ ũngĩ ndũrahota gũkũra pressure ya gũkorwo atĩ weight nyingĩ mũtwe-inĩ nĩ nyonaga ĩkĩmahe thĩna wa spine ũguo ciana nyingĩ ũkoraga maybe egũtũra akuĩtwo nginya gakinya mĩaka 5-7 na rĩmwe nĩ maciaragĩrwo nginya gũtembea tũkũmaiga kategori-inĩ ĩrĩkũ ya spinal injuries rĩu akorwo tũrarĩria ciana cia hydrocephalus akorwo nĩ ciana cia hydrocephalus cikoragwo na thĩna wa mũnyiginyigi na rĩu aca ti wothe ĩkoragwo haha thĩ harĩa mũnyiginyigi waku ũthiragĩra Wambui-inĩ mũnyiginyigi waku ũthirĩire kũ harĩa ũguo haha mũgongo ndũthirĩire haha ũthirĩire haha hau lamba-inĩ haha lamba-inĩ nĩ kuga nĩ nginya harĩa ũguo coxi-inĩ hau kĩara hau aca maya nĩ mahĩndĩ no mũnyiginyigi waku ũkoragwo ũthirĩire haha koguo akorwo nĩ ici tũrarĩria ciana cia hydrocephalus ũgakora rĩrĩ mũno ĩkoragwo a complication tumitaga complication na kukoragwo na ciana cia spina bifida kana nĩ spina bifida nĩgukaga hau thengio nĩguka mbere thank you mwana kategori ithatũ cia ciana it is well nĩ tũkĩrĩkia na cia hydrocephalus tũcoke tũkĩharĩ cia spina bifida rĩu twakorwo tũrarĩria hydrocephalus mũno ĩkoragwo haha mũtwe-inĩ kwĩna maĩ marĩa mathiaga kana maga circulate mũtwe-inĩ rĩu hena harĩa maumagĩra akorwo harĩa
maumagira ni ha block kana system yo ndireka wira wega ugakora riri riu mai ni mekete ate marongerereka mutwe-ini mongerereka mutwe-ini niguo ugakora mwana uyu mutwe urathi ukiongererekaga no ni system cia kuruta mai macio tumetaga CSF maria makoragwo mutwe-ini magicirculate akorwo citiraruta wira wega ni ta muberethi wa mucie wa mbui tata wicirie muberethi wa mucie wa block ni kiwikaga kuhinga mai bas makaihura sinkini koguo no ndomwe na hydrocephalus twaririe uhoro wa spina bifida tondu hydrocephalus ni complication muno ikoragwo complication ya spina bifida no yoke no ni mumekaga physiotherapy wega fiyo spina bifida ni riu munyiginyigi uyu wakinya ha mugongo-ini kwina uria ubataire guthira mwanari enda-ini ya mamu wao enda-ini yaku ya mamu wao hau niho munyiginyigi wanjagia gukura na munyiginyigi uyu ukuraga wiki ici mbere cia gukua nda munyiginyigi uyu waga gukura wega mwana aciarwo nduhingaga haha ririkana ni wiki cia mbere cia gukua nda koguo mwana uyu munyiginyigi uyu waga gukura wega riria mwana araciarwo ukoraga haha thi tumitaga spinal birth defect gwakora munyiginyigi uyu ni wagite kuhinga na muno ukuona ciana cina kanyamu kahwana ta gathundo kana kenyamu keibete haha thutha wa mugongo ni twitaga spinal birth defect niyo ni twitaga spina bifida koguo murwaru uyu mwana ucio ukora akorwo ena spina bifida akuhana ta mundu wina spinal cord injury ni wanyita tondu ena thina wake wa munyiginyigi ugakora maguru make matiri na hinya ugakora sensation kana kuigwa gwake gutiri sawa okay aya koguo ruo cio ni twamarora na njira igwete so ndina kiuria boga munyiginyigi witu guthirira hare lamba but on the other hand hitare ngiremwe orthopedics ne matwiraga atire tuge taringi hare coxidini ni kangikorwo na thina ni ugukora hitare ngi mundu kioro giake uhoro wigi maybe nginya kugia na thina wa kunyitia kioro na njira ria yagirire then iki affectaga temithire itu ya kioro haha thi riu akorwo ni haha thi ni akoragwo na nerves iria cikoragwo haha na nerves iria cikoragwo haha nicio ciguteithagiriria tigana ici ciumite haha munyiginyigi-ini ukoragwo na ingi ci haha iria cikaguteithagiriria guikara thi uhota kunyitirira cigateithania na nyama kana muscles igocita muscles wa mbui reke ndicite muscles nguhopu cucu uria wi 70 kana uria wi mucii wi handu kinari ni aranyita niki ni we muscles ni nyama citeithanagia na muscles kuguteithia gwika atia kuhota kunyitirira kioro kinene na kioro kinini okay aya ukasu tuikare thi na tuikara thi mwiroreri ndi kana bina kiuria nigetho tutumire thini wa SMS 22488 koroti ugo we no koro agency ona millennial rikareri rituria millennial no koro hitaringi ni kuhota gutukinyira thini wa social handles za koro agency alpha zoso nenyo na atwara tukiro ya tafarire no the heka na ndire gurira thuiti ndigatuma ndire nginya kukina ngufuka iri tuko kanyendete kana kaundumagiro nginya tu video gakiact uria tukoragwo tugika haha so wow murathimo muno nginya shukuru mheshimiwa ndende nyaro andu meire ka clip kana riu uguo uria meragwo meke drama kana meke tundu so etu wa boy akautandrange kama host tarigitanie na I was like wow ngai akaririkane tu na nigetha gakura ngai agukinyanirira iroto ciaku iroto ciumaga kunene na mundu ni ageragira maundu maingi no hatimaye ngai nayo ari gukinyaniria so tucoke turore riri Susan turore uhoro wigi mithembe tiganite I understand ti mundu wothe gukora aikarire wheelchair wena spinal injury nema ageme gukorwo na matihia mangi na still ti mundu wothe gukora hitarenge ena spinal injury kana munyiginyigi ukuhota guikara wheelchair agi no maturire oriri na still ne goraga ati mazoezi maria mumekithagia ri ni tofauti what are the categories of spinal injuries how ni hodorete riu categories tugire kwina gutihio hanini na gutihio biu mithemba riu gukoragwo na
complete na twetaga incomplete koguo no kore murwaru ena spinal cord injury no ena hinya koguo murwaru uyu no ahote kurugama no ndangihota kurugama biu taringi no mokake atia ateithiririo ni wanyita kana riri ni araigu taringi ni mukunyire no akakwira ni kumunyita umunyitite ni wanyita ni kumukunya uramukunya wa boy no akuga atiriri ndaigwa ta wa hutia yani ndarahota gutauka sensation meigwi na ni ugukora murwaru ungi wina spinal cord injury ukamwira atiriri oya guoko iguru akaremwo koja oya kiande iguru akaremwo koja kiogokora giaku akaremwo oya kuguru iguru akaremwo agakwira ni ona ndirahota kunyitirira kioro giaku ndirahota kunyitirira kioro giakwa ndikihota kugaruruka gitanda-ini ndikihota guikara thi koguo arwaru aya tumagitagira kana tumaheaga physiotherapy kuringana na uria turamona ni wanyita kuringana na uria murwaru ahuana haya maundu macio tumanyitite biu riu koguo kire tugwika tugicokereria tutigukorwo tuikarite thi tukurugama nigetha tukonia wina murwaru wa munyiginyigi kana matihe ma munyiginyigi mucio kana spinal injury wheelchair ni gukoma komete kana hita ringi ni njui maundu nginya rehab ya spinal igoro muno oni ukora nginya indo imwe andu itu maretio matirahota ku afford na ta maundu ta maya nimo turera ministry ogima mwega wa mwiri ona yes tukimekaga sha affordable ni tu consider maundu mamwe tondu fiu ni wauga atiriri ni nguka digital outpatient kana hikira no kirihirwo day inpatient no ningi murwaru uyu ri ndegutura akomete wodi auma ni agabatara indo cikumuteithia nja wa wodi so can we make maybe maundu ta ugo ndrona ta ru horo wa dialysis we congratulate ya ni rahota kumarora fiu no hitari ngiarwa ruta ndawa cia cukari kimagirage na kandi no cia pressure akoro hitari ngi ni andu ta maragira crutches cia guthi na indo iria marabatara cia rehabilitation reke tucitue affordable nigetha andu itu kuria matigaritie kuhona ta ru andu amatihia ma spinal nikuo kunene gukira kuria magikoma thibitari no kukwariria mwiroreri witu nigetha andu matuigwa magetikira gwikoria kwagire tondu ririkane igotirurire wa muhuko-ini waku koguo gwiraga ende ciothe wekaira thirikari ti favor kuragwo gitia ni kihoto giaku tugicoka gicunji gia gatatu tugukorwo turugamite turute mitheceno yakwa ni nguruta ndi kana Susan ni ekuruta yakwa handi na kagoro kuma haha ndatihio ndakwirire ndiwe niki karenda karahonoka hora no ni lidio tangurire matunda kone agurire macumbi ingi honire tene riu koguo nie ni ngucokereria tugucokereria na Susan turutete iratu nie ni ngwikira turabaka bako yaria we tugucokoro ri nigetha tukuonie nikiraguthekia su tukuonie rehabilitation ya spinal injuries tugathi haraya For all matters health, watch Ndagitari in Kikuyu, Penjlaktari in Luo, and Uliza Daktari. Hivi viharusi vinatoka upande wa roho, wa moyo. Utiriryo horo wa wellness check-up. Tafadhali, enda uone daktari bingwa ya mama. To milk ni emokano na fast. Get more episodes of these informative shows on Viusasa. Matu town mwaragia nere twavika na riu twina mugonda mweru uretwo Green Gardens tonda gikaithano tu kuma Matu town na wareha cash ni 280 ma 80 wareha na installment ni 330 ma 30 uraigera deposit ya 50 balance ukareha na mwaka wira witu munene ni gukuruta kombori-ini na warikia kuriha mugunda na ithui tugakunengera title mugunda we hakuhe muno na tauni na turaheana mwaka umwe kuriha hatari interest koguo we woragia broti ya thogora wa muhuko waku kanya niko gaka tucerere Kasarani nyumba-ini ya Max Plaza 0798 555 444 Mawega Company Limited, turning tenants into landlords.
we muciari kana murutwo retha college, karibu Transafric College Thika Town. Kwiyandikithia intake ya January na February 2026 ni kurathie na mbere. Twina kothi cia craft, certificate na diploma level ta business management, hotel and catering, barista, hairdressing, mass communication, IT, electrical na motor vehicle engineering, plumbing, caregiver na ingĩ nyingĩ. Ni twethagira arutwo aitũ mawĩra na attachment gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Twina hostels hamwe na irio kwa marĩhi mabacĩrĩre. Ũhoro makĩria tũmarĩtwa rĩaku na kothi kana ũtũhũrĩre thimũ 0722 518 307. Transafric College Thika Town, developing people, inspiring future. Wewe Ngai, tondu hindi ĩrĩa ndagwetereire nĩ wandeithirie, na ihinda rĩaku rĩrĩa rĩakinyire nĩ wahingirie ũrĩa wanjĩrĩire. Ndakinyĩte handũ ngeciria atĩ nĩ wariganĩirwo nĩ karĩko gaitũ nawe, no we ndũrĩ mũndũ ũriganĩrwo. Maũndũ marĩa mũndũ wothe atangĩhota, we Ngai no ũhote. Tũteithie Mwathani, naguo riri na gĩtĩo nĩ ciaku. Kwĩgĩra ihoya ta rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya *812*790#. Maria tukuharĩirie inoro hwainĩ. Thirikari kuga no gĩcunjĩ kĩa 50 kĩa arutwo maigirĩte senior secondary. Justin Muturi kũria IBC ĩtabania ithurano cia mawodi-inĩ cia Momenje na Evurore. Mũingĩ wa Uganda kũrika ndebe-inĩ gũthura president. You are arguing that I am bound by the decision of another judge that affects this case. My Lord, that's what you are arguing, and the other side has a right to find a response. Yes, my Lord. Cira wa gũtetia ũhotani wa Leo wa Muthende kwanja igoti-inĩ. Sometimes they are getting to the mogeda kumuhorera. I just wish all this was a bad dream. Ukwe stress ginyari. Ni maundu mau mekikire. Take it easy. Ni atia. Ndi hatika-inĩ na eno ndu ndĩrenda gũsort. Nĩkĩ kĩũru? Kajeri ramenyire ũhoro wa ma. Twacoka gĩcunjĩ gĩa gatatũ, angĩkorwo nĩ hĩndĩ wanyitana hamwe na ithuĩ ngũrehe ũrĩa tũthiĩte, no arikana literature twathomithia kĩndũ gĩtagwo synopsis, nayo nĩ yatũmaga marks 50 cithiĩ ũguo. So nĩ kũhota gũtarĩria kũrĩa tumire tũkĩte atĩa. So ũmũthĩ tũrarĩria ũhoro wĩgiĩ spinal injuries rehabilitation, kana kũhota kũramata mũrwaru wĩna ũmatihia ma spinal cord. Ũririkane nĩ twara mabata ma spinal cord kuma balance yaku, kuma gũgũteithia maũndũ matiganĩte, nĩ tondũ nĩ maingĩ mũno twarĩtie. No ũngĩkorwo nĩ wacerwo nĩ tabarĩra ũmũthĩ, tikira guthie YouTube twikuona view sasa ni ukuhota guteithika. Twina Susan Nzane, she is a physiotherapist, ajire kuone kuria Murang'a Kaharati, na ni atuteithagia muno makiria uhoro wege maini na korona maundu ta maya. So twi haha wina muraru hitarege no korwo waku na complete kana incomplete share ni tukuririkanio ni iriku, na nigetha turore tukumurehabilitate tena. Susan gushire tukwambiriria haha ni nyonaga clutches ici twina cio but ni ndiga go tofauti. Then riu ndamona na ici then nawe ni ndakuna na iriku neno. What is the difference ya ici cieri? Ciothe no clutches, ciothe no clutches wa boy. Ona kwina mithemba mingi muno gukire no mothe tukwariria eno iri eno nyitete itago auxiliary clutches. Eno mundu ekiraga haha they wa ciande nio twitaga auxiliary clutches. Nayo nyitete hau twitaga elbow clutches. Eno ikirago haha kiogokora-ini. Tofauti ya eno neno eno eheaga mwarwaru support nyingi gukira eno. Ni wanyita haboi. Koguo eno akorwo turona mwarwaru ni aranidi go supportwo muno kana ni aranidi kunyitirirwo muno, ndari na hoti mwingi wa kwinyitirira, tuheaga auxiliary crutches. Akorwo ni turona mwarwaru uyu eno hoti wa kwinyitirira kana stable, tumuheaga ke
elbow crutches no ningĩ no nĩ koragwo na ũru hanini nĩ ũndũ wa rĩrĩ kũhota gũthiĩ kũndũ kũingĩ ĩno nĩ gũthumbũraga mũno gũkĩra ĩno ya elbow crutches no ningĩ rĩrĩ tũtiroraga kũrĩa ũgũthiĩ tũroraga rĩrĩ chances ciaku cia kũgwa thĩ na kana turenda mĩtĩ ĩno kana crutches ĩno ĩgũ support atĩa koguo crutches ici tũheanaga kũringana na mũrwaru ũrĩa ahũana akorwo mũrwaru nĩ arahota kwĩnyitĩrĩra akorwo mũrwaru stable tũmũheaga elbow crutches akorwo mũrwaru ndarahota kwĩnyitĩrĩra wega tũmũheaga auxiliary crutches akorwo mũrwaru rĩu ndarĩ na hinya mũingĩ kana ndarĩ stable mũno rĩu nĩ gũtumaga haha tũgathiĩ kũndũ kwĩtagwo woka ĩno ũkĩmĩrora wega wa mbui ĩna magũrũ maigana 1 2 3 4 magũrũ mana koguo ĩramaanisha atĩa stability na nĩ gũkũnyitĩrĩra wega mũno wega makĩria nĩma ndwagire ĩno tũmĩtaga walking frame ĩno nĩ gũkũnyitĩrĩra makĩria gũkĩra elbow crutches ici tũheaga ririkana tũrarĩrĩria ũhoro wa mũnyiginyigi tũheaga arwaru arĩa ririkana tugire hena mĩthemba ĩrĩkũ ĩrĩ gũtihio hanini na biũ hanini akorwo nĩ hanini ĩramaanisha atĩrĩrĩ misuli kana muscles ciaku cina hinya no ti hinya ũrĩa ũbataire kĩtwari ũhoro tu hanini wa misuli ithuĩ ta physiotherapy hena ũrĩa tũkoragwo tũgayanĩtie hinya wa misuli na twanjagia kuma 0 nginya 5 0 ikamaanisha atĩrĩrĩ misuli yaku ndĩrĩ na hinya kana muscles yaku citirĩ na hinya biũ haya citirĩ na hinya biũ akorwo nĩ 1 ĩramaanisha rĩrĩ muscles yaku no cihote tu gũthaka kana kwĩgatha o hanini tu akorwo nĩ 2 muscles yaku no cihote kũmove no citingĩthiĩ igũrũ cigũthiĩ tugaga against gravity ũkona mũndũ wamwĩra oye kũgũrũ igũrũ kana guo nĩ akũhota kuoya no ndakũhota kuoya igũrũ agũtwara ũguo hau nĩ 2 tuma 2 tuthiaga 3 rĩu nĩguo arahota kuoya completely biũ no ningĩ rĩrĩ wageria kũ-resist kana wageria gũtũma guoko kũu kana kũgũrũ kũu gũtigathiĩ igũrũ ndangĩhota gwĩka atĩa ndangĩhota kũ-resist tuma hau tuthiaga namba 4 namba 4 no ahote kuoya igũrũ no wageria kũ-resist nĩ akũhota namba 5 nĩ niĩ nawe no tuoye no ngũhũre no ngũcukume ĩyo nĩ koragwo namba 5 mũrwaru ũyũ wa spinal cord injury kana tugire twĩna category cigana 2 gũtihio biũ na hanini akorwo nĩ atihĩtio hanini tũroraga hinya wa muscles kana hinya wa nyama ciake tũcite muscles akorwo nĩ 3 koguo mũrwaru ũyũ kana 3 no ahote gwĩka atĩa kuoya igũrũ rĩu nĩguo twanjagia gwĩka atĩa kũmũhe crutches no crutches ici tũmũheaga kũringana na ũhoti wake kana stability yake ndingĩkũhe ici na nĩramenya wakinya rĩmwe 2 nĩ ũgũthiĩ thĩ mwanyita koguo gwĩka atĩa ngũkũhe ici ndakũhe ici reke ũthiĩ step makinya 1 2 3 nyone nĩ ũkũgwa ngũkũhe ngũkũhe walking frame koguo nĩgetha tũkũhe indo ici cigũgũteithĩrĩria kũhota gũtembea tũroraga hinya wa mbere hinya wa muscles wa kerĩ ũhoti waku ũguo nĩguo twĩkaga wa mbui nĩgetha tũkaheta atĩa tũkahota gũgũcokia ũrĩa warĩ ũtanagĩa spinal cord injury haya another challenge nyonyete andũ aitũ matiĩ kũhũthĩra clutches so ndirenda ume haha tutarĩ tũramaririkania tũkũhũthĩra clutches atĩa na tũkĩhũthĩra clutches tũtikariganĩrwo tondũ category nĩ nyingĩ cia andũ arĩa mekũhũthĩra tondũ nĩ ũrĩka twĩke andũ a ũhoro wĩgiĩ not really amputation but total knee and hip replacement bari ure tareke tumuonie kũhũthĩra clutches twambĩrĩrie na ici wa boy thangiũ mũno clutches no mwaka ũmenye ũrĩa ũgũtũmĩra tondũ waga kũmenya ũrĩa ũgũtũmĩra ũgũkora ũkĩtũmĩra mathĩna mangĩ magoka ũgĩtũmĩra mathĩna mangĩ magoka koguo no mũhaka ũmenye gwĩka atĩa gũthima clutches ici twĩtaga auxiliary kana cirathiĩ thĩ wa kĩande tugaga akorwo nĩ ũrekera kana
crutches tagio akorwo ni rekera auxiliary crutch ino tugaga okoya ndwara cigana igiri kana ithatu ugekira kiande-ini giaku ugacoka ugeka atia ugekira crutches ni wanyita auxiliary ino koguo ni ndwara igiri kana ndwara ithatu wekera hau riu crutches kana kanyamu gaka ke iguru wa auxiliary niko karanjia ku gakajia tuke practical na tuge atiriri tuge taru uresetera we mwene su sawa sawa na mamushi he mundu kuigana kuraiha ukuhiha he mundu size yaku na he ungi height yakwa haya riu wabo crutches ici njokire nacio ni size nene hanini kungira no ni ngwiciria ni cikohota gukuiganira no ngutumire ta example tagio muno ekahinda okay na hitare gyotuonie from kuma kumihatura yes kuma kuri na hindi ingĩ nĩtũgoka na wheelchair yes nĩtũgoka na wheelchair tondu I've realized andũ maikaragira wheelchair but mwĩroreri-inĩ namba nene mũno makĩria ikaragira the wrong wheelchairs so tũrĩbatara tũke na wheelchairs itiganĩte tũmonie rĩu akorwo nĩwe wa mbui ngwĩciria crutch ĩno nĩ kũgũ nini ũguo ngũkwĩra weke atĩa njĩkĩre ciara igĩrĩ wĩkĩre ciara igĩrĩ woya ciara igĩrĩ ũgekĩra kĩ wĩkĩra crutches iyo ni nene ngwiciria ino ni nene gutugira ithuothe nayo kindu kingi tugaga atiri haha kunyitirira ha guoko harafu hakorwo hip joint ini yaku ni hanene iguru yakwa harafu hakorwo ku hip joint ini yaku ino ikiero-ini igakorwo hau kiero-ini nigetha ugakorwo na ki ugakorwo na auxiliary njega auxiliary crutch njega waga guthima wega ukoraga mundu ni ekira auxiliary crutch thutha wa mieri iri akokaga kwira ndagitari ndiraturwo ni haha njegeke-ini ukamuria niki kiuru wathuthuria wega ugakora ni crutch ekirire ki athimire uru agikira uru koguo tugaga wekera ciara cigana ciara igiri kana ithatu nginya hau arafu ukahakikisha ati kuria guoko kukoranyitirira kunyitanite na hip joint ino nayo ya elbow tukumihuthira atia so ano nayo ya elbow ukoraga muno mundu akorwo ni aratumira elbow athiaga ekete atia ainamite koguo twekaga atiriri ngakwira ukarugama straight Rona haha rugama straight ta soldier ta polisi muthigari ta muthigari hagio warugamite hau eno egakorwo inyitanite neno kogore eno ni no tohote kumithima neuronia tunie kamera uria ura adjust riu ngahihinya haha hena kanyamu gako hihinya ngahihinya na ngagucia uguo ngahihinya na ngagucia gacoka kwa wambui ngathima ngona atiriri ni cinyitanite bado gacoka ngahihinya uguo ngahihinya uguo gacoka kwa wambui bas ni cinyitanite riu ngamwira atiriri ngiria guoko kuu muno koraga wambui andu mekirite atiriri crutch ino guku uguo na matifati ifatire kurora na mbere nigetha ikahota gukunyitirira ki ikahota gukunyitirira wega ndathime no ndigutinda ngioka ngithima guoko guku kungi nguka tu ndore haha haigana atia ngathima ngakohe muoko kungi uguo niguo riu tuthimaga koguo ifatie kurora na mbere no tina guku kungi ifatie wikirire haha no gathima na waist-ini na yaku reke mone so uguo reke njikire uguo nake murwaru akiuga ni guthie arwaru aingi wambo ukoraga mageka atia marainama murwaru afaitaire kurora mbere afaitaire kurora mbere ndafataire kuinama tondu thutha wa mieri iri nramenya gukwira atia ndaturwo ni mugongo ni undu wake athire kete atia ainamite koguo arafataire gukorwo arorete mbere wow riu ni kuri na uyu urafatara woka ke turore murwaru ucio kinyite ha degree ciake cia spinal injury uyu ri onakene atihetio biu tondu ririkana murwaru uyu arahota guthie era maanisha atiriri
muscles yake sina hinya hanini ni wanyita koguo ena hoti wa gwika atia guthie kire gitumi gitu ya kumuhe woka ino ri ni hoti wake na hinya wa muscles ni wanyita ni hoti wake tuona ati elbow isi itume twetaga elbow crunches ndangihotana nacio auxiliary ndangihotana nacio na turenda murwaru ucio wambui waino woka wira ni kumenya atiriri so witu nyakuhota kuma haha etware kioro na ndakugwa ni wanyita koguo tutikumuheno tukumuheno tondu ni twino ni kuhota kumunyitirira wega makeria gukira ki gukira isi ena toto support ya fio hako hakinya ni haria mundu atihitio fio iria twitaga complete spinal injury murwaru ucio ndakoragwo na hinya wa muscles koguo tuthiaga hai wheelchair ni ni ngukuonia methemba tofauti ya wheelchair na ria riu murwaru uyu ekaga kindu twitaga wheelchair transfer urafatara tucoke hari ndirafatara tucoke hau tucoke tuthie nginya haria tukuthoma horo wigi different types ya wheelchairs tondu ririkane turarora murwaru wa spinal rehabilitation so yes here we go Susan yes nawe thi haku tuhote guthie na mbere thangio wa bui murwaru uyu wa wheelchair ri ririkana riu ni atihitio fio maguru matire na hinya murwaru uyu tukumufundithia kuma gitanda-ini guthie wheelchair-ini kuma wheelchair-ini gucoka gitanda-ini tukiariria horo wa wheelchair twina mithemba tofauti kana twina mithemba ngurani ya wheelchair eno ya mbere tumitaga standard wheelchair ihwana uguo na ena ke handu ha kuigirira maguru no uguo tu gutire kindu kingi kwina muthemba ungi wa wheelchair twitaga adjustable ndio kana ni wona tofauti kana ngurani iyo ya ino na iyo ingi neno riu ino twitaga adjustable niki tondu wariri no hote kuruta moko ma wheelchair no hote kwambatia ino twitaga arms kana moko ma wheelchair maya no mahote gweka atia no mahote kuma koguo murwaru ucio kuma gitanda-ini guthie wheelchair-ini tondu no hote kuruta guoko guku igakorwo raithi biu kwina ingi twitaga recliner kana no ihote gukoma ni wamiona ino riu ni kana tugire cervical murwaru ndari na hinya wake wa moko na maguru koguo akorwo turenda murwaru ahote kuma gitanda-ini na gucoka raithi atari na hinya wothe tutumagira ino ni undu wake no hote kumikomia ta gitanda wahota kumikomia ta gitanda ukahota kuruta murwaru ucio gitanda-ini ukamwiga wheelchair-ini na wheelchair-ini ukamucokia ke gitanda-ini ningi ni tufundithagia arwaru aya uria mabataire gwika atia guthie na wheelchair kuma handu hamwe nginya handu hangi tondu arwaru aya turenda macoke kanitha-ini turenda mathie mawira-ini mao turenda macokerere irikana physiotherapy ni mundu acokerere muturire wake no mona hau hadirikania mwiroreri ni twendete gutuika advocate kana gutuika mawakiri ma ugima mwega waku wa mwiri tukihinga su nigetha turirikanie kuria turi he undu ngwenda guconsider ni tucokete gwa kama kanitha no tuticokete guconsider andu mena wheelchair ni tucokete gwa kama kanitha tutira consider andu makoragwo na hyper sensitivity ya thauti ne no so hitari guconsider ginya screen iria twikirite kanitha-ini andu aria matakuhota kuona wega lights iria twikirite thiini wa kanitha ni wega tugeka mashukuru tugeka makanitha maofici kindu gethe tugaconsider andu ta marahuthira wheelchair so tugutigira hau ungikorwo ina kaundu kangi kegamaini na spinal injury ni ngwiraga timu thia wa githomo ni mathaa mathiraga ti githomo githiraga so koguo no turora hindi ingi na specific na nigetha tuhote gukorwo tugicokerera ki githomo kiu aya so nitwacokia ngatho thi wega na ni ngatho ni tondu wa gututhomithia mwiroreri guciria ni wona nginya kuhuthira woka nginya kuhuthira shitoki elbow clutches na ishigiwa shita auxiliary yes sure aikorwo ndurahuthira nona ni kirathimo tondu rona ciwana cumeo no githomo kingi ti undu muramenyerete mucii na ni kaundu gakoragwo urakora kena trauma ukahorana nduramenya koguo nikio ngwiraga wina ukirugama uguo ambo ndugamite ukirugama tacu yani we ukamenya tu gacokeria mwathani ngatho tekuringirio na woka waigua mwathani akurakarite tukamwira mwathani una haria ndimo rakarufio tondu nduri urangurira kagombe karia ndiragwitirie no mwathani ndina kirathimo kio gima mwega wa mwiri wambiriria hau ugacenjia na muturire ugacenjia ni tondu ni utongo utangigurika. God do you well na bye bye. Asanti sana, tunakupenda kuma kuri timu yothe ya Dagitari. Riu kenga cokie mithesho yakwa nigetha thie kapati hwaini tigo